as many as they are. There was one I was done for the whole body, and it has many plates. All these are scans, all these. If you look very clearly, this is for the whole body. These are different parts of the body. I have undergone so many X-rays and scans. Gonia no iha nayo ne yake. Gonia no iha hai. All these are medicines which I have used. I wanted to pour them down so that there is somebody very hopeless there who took only one tablet and tried to complain. All those are they are the medicines which I have taken for many. Yeah. Yeah, they are all types of medicine. These are the kind of recitators which I was using, and they were failing. We were buying and failing. You go now insert your mouth here, then you try to give yourself some air. Okay. Yeah. Yeah, all of them. These are the eye drops. I have used as many of them. Kuna za nerves, kuna za kwenda choo. There are many of them. Kuna za migraine, kuna za nerves and muscles. I have used so many. This one used to make me to go well, to remove stool well. All these. These are for the name. All this. Yeah. Yeah. Guy. There are so many because even I never gathered them all. Yeah, there are many of them. Yeah. These are now the prescription home and using. So I haven't even counted for some of the years. Yeah. Mikate 5, samaki wawili, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Wow, murali wa Farodhi wa Thayo TV yuke githi ciakwa muthenya uyu wa Jamhuri Day. Kenya turakungwira Jamhuri Day. Maybe kuria muri murakungwira kindu tofauti kana this day is not batiri de kalenda-ini yanyu tondu ikiri kalenda-ini ya Kenya. Na muthenya wa umuthi ndi na rugano ruritu muno makiria na rugano rwa kieha, rugano rungekuriria na niruo rugano ruria ndererite andu tuguthie kurwekera kuria Nairobi West Hospital one ndo wa ciama cia Ngai. Ngai aragika kiundo na koguo twacokere Ngai witu ngatho. Muritu wirona haha ni ahetukiire ugaga wanagerera ako kuri andu njui magereire ruo makagerera kiundu kiritu muno makiria muturire-ini wao. Mundu tangi expectire kana we atangi expectire ati ni agekora kiundu-ini kiu. Muturire wa ndwari ukarugamia muturire wake. Ona Ngai witu etha ati umuthi muiritu uyu ari muoyo.
rugano rwake rugano rumwe ruritu muno makiria na nikio rona twina ngonia haha ngonia iyuire tablets na kiria gituma ndimwire oke nayo ndie ndagametige nigetha ugikaira ngai kana ukinegenia ngai I mean ukaba kuyuria kiuria ndwerire deserve kunegena tundarora kiumia kimwe ndwerire deserve kunegena tundarora muthenya umwe ndatinda nyumba ndwerire deserve kunegena mwaka umwe ati tundarora mwaka umwe tiu ni kiuria ukuyuria tukiuma ha muthenya wa umuthi tondu ngonia no ri ona ndeciria ngonia no he ndawa citariho na ndawa nyingi muno muno makiri citari haha ngonia-ini no ona iria arahuthirire currently na ari umwe ngwaramuona ngai witu etha na ndariganagirwo ni andu ake kwa tombe tugeithio ni family member tucoka tuka kuriwe tugeithie na microphone yo uthire kamera no geithie mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Okay. Mwiroreri othe ni ndamugeithia no kenanirire ni ndamugeithia inyuothe eroreri na thikiriria Baruthi wa Thayo TV marito njitagwo Anu wa Njiko wa Njoroge na ndi muhonoku the sister in law wa Karo. Okay. Very good. So sister in law ngoda gothie na mbere kidogo uge wamenyeire Karo akamwiria we mwenye weta tondigenda atuike mo emotional na no amenye we ni arathia kiriganagirwo maybe no twire haria mwambanirie no kinyita microphone we wanirire kidogo. Karo twajaniriirie 2007 niguo ndahikire kwao 2008 niguo twanjirie guikara nake ndagia my first born niwe wokire kuhiuhiria na ni athomaga ali college hindi iyo agicoka niguo anjirie kurwara no mbere yo ni complainaga mugongo ni aturagwo ni mugongo muno na kurio ni mutwe no no andeithagia o haria hotaga agithiaga cukuru gicoka ndaikara ngaru niguo ndagire na house girl agithie na mbere na mathomo make na ki graduate no riria graduate o mweri ucio niguo ambirie kurwara na kigia na murimu uyu wa nyama na iria akiambia guthecwo cindano no arikia guthecwo cindano niguo ambiriirie kuremwo ni guthie ni akoretwo murwaru miaka mingi ni ahuthirite dawa ni akomete thibitari ni kuma 2008 akoretwo gukoma kuadimitwo ni akomete Kenyatta maita meri ni akomete Mata rwararigiriirie na Metropolitan aracoka Metropolitan therapy ria rekagwo matirari nayo akiheo transfer agitwarwo Nairobi West. Okay, good. Koda uheana introduction yo muturire wa Karo arori we are na 21. I remember very well 21 years. So almost nuthu ya muturire wake muhuro uyu wa riwa aturite murwaru almost half. Yes. Na tukiuga almost half ni kuga party ya hakuhi nuthu ya muturira wake uri muhuro uyu wa riwa atoiria huthagira dawa na atoirio magathibitari no agathie no. So Karo, Yes. karibu sana guku kwa Baruthi wa Thayo TV. Asante sana. Twari nawe na hau thutha kidogo. Yes. Na gwiciria mundu wa kwirira ine rono cenjetie muno na rona wina kamwire kidogo. Yes. But with reasons. Yes. Tatambogithi murori wa Baruthi wa Thayo na kamera iri ai. Yes. Number 1 ambe akumenye. Yes. Na utuheka background kanini gakwigie. Yes. Ndagetha tuke haria wambirie kuiguira mwiri uru na turacokeria ngai ngatho tondu ndirarinjikire nyamu ino kure Nairobi West Hospital no ngai araringa kiama Karo arahota kuona andu endi mwega na roima thibitari na tuicoka turike discuss macio baadaye na tugacokeria ngai ngatho ni undu uhoro ucio actually andu moende rokirira Nairobi West Hospital no mamaka muno kuona ndokirira studio wona kuga ngai ni ekete but before then Karo, Yes. karibu sana. Asante sana. Asante sana mwiroreri wa Baruthi wa Thayo. Mwathani agocwo njitagwo Caroline wa Irimo wa Ndungu. Ni nyenda Jesu ni kuhonokia. Ni nyumburaga Ngai ni tondu tiga ni Ngai ndingire hau ndi. Na umuthi ni gukena ndirakena ni tondu ndiri moyo ndiri na hinya na ni ndakinya studio ni tondu ngoretwo ndi thibitari
kuma 2nd of November ndira discharge-irwo iyo no Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai ndahana mũndũ na nĩ kaba tũmũtũrĩre na tũrahe mawega make. Okay, Karo tareke ngucokia thutha kidogo nigetha tukirahaga mawiko ma Ngai andu mamenye matirahagwo uguo. It's a journey. Life is a journey. Yes. She has been through a lot of pain. A journey of pain. So many years. We are talking of around 15 years. Yes. Na leo muoyo. Aingagira thibitari akiumaga. Karo, tareke tumenye twambirie ku. 21 years. What happened? Ngai wa moyo ni mwagĩrĩru na ni mwega. Ni ndarwarire kuma ndi wa miaka 21 na ni ngoretwo na mahinda maritũ ma ruo ma kũgirĩka, ma kũnyua ndawa, ma kuona ndagĩtarĩ mĩthemba mĩingĩ. Ndambĩrĩirie gũturwo nĩ kamũgongo gathĩ na ngĩrwo ndĩna mũrimũ wa nyama na iria, kũrĩa ndatuĩkire wa gũthondekwo na ngĩgerera ruo rũingĩ mũno rwa macindano tondũ ndathiaga dispensary gũthecwo, na mũtũrĩre ndwanginyirie mũico nĩ tondũ ona ndarĩkia cindano complications ingĩ nĩ ciaraizire na ngĩtuĩka mũndũ wa gũkoma thibitarĩ for a long time Kenyatta. Ngĩtũra thibitarĩ many weeks itegwĩtwara, gũtakĩ ũndũ ingĩhĩtara, na nĩ ndacokire nyingĩ o kũu Kenyatta nĩ kwaremire ũrĩa kwaremire, nyingĩ ngĩribayo ngĩthiĩ India. Nĩ mũtũrĩre ũkoretwo ũyũ wa maithori, ũyũ wa kũgirĩka. Ngĩtungatagwo nĩ sister in law ũyũ, wife to my brother twĩ nake haha, na Ngai aromũkĩra ũgoci nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩona ũrĩ wa kawaida, nĩ tondũ ona Ngai kũheana mũtumia ũgũtungata na ũkũmenya ũrenda kĩ, no hinya wa Ngai, na Ngai wa moya mũkĩre ũgoci. So nĩnjũĩ no arega kũndũ kũingĩ mũno, no nĩngwenda kũheana ka history kidogo kĩgemaine na ndwari ĩno yaku. Most likely tũkĩenda kũhutia mũndũ ũngĩkorwo akĩgerera kĩndũ ta gĩkĩ, tondũ ngũnia ĩno ĩ haha ndĩũkĩte o ũguo, ndwathiire ũkĩrogota cuba cia ndawa na kũu barabara gĩciĩkĩra haha nĩgetha cihũre. Nĩ wega mamenye atĩ ngũnia ĩno ĩkoretwo, na nĩ wega ndĩmĩoe na igũrũ. Ngũnia ĩno yothe mũrona haha ĩkoretwo ĩhũthĩrĩtwo nĩ mũirĩtu ũyũ ũretwo Karo. Na ngũci-inĩ ona ti ngũnia nini, nĩ iria tũheagwo twĩkĩre mahuti, na ĩno rĩu nginya ĩgakĩimba nĩ ũrĩa ĩkĩrĩ na indo nyingĩ. Nĩ twĩmuonia nĩkĩ kĩ haha thĩinĩ na no ahũthĩrĩte ũguo ũramuona. So it is not a joke tũgĩũka kũraha mawĩko ma Ngai, tondũ nĩ njũĩ kwĩ mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ ũreyũria why me, ũreyũria nĩkĩ gũtũma Ngai ũndiganĩrie, ũreyũria nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai ahane ta agũteire, ũhane ta mwana wariganĩire. Ikara hau. So ũthiĩ na mbere. Karo. Ngũnia ĩno mũrona haha nĩ ndũmĩrĩte ndawa mĩaka mĩingĩ, ndawa mĩthemba na mĩrimũ mĩthemba, nĩ tondũ ndagĩa thĩna nderwo nĩ wa nyama na iria, ndacokire ngĩgĩa thĩna wa nerves na muscles ũrĩa watũmire nduĩke immobile na nemwo nĩ gwĩtwara mĩaka mĩingĩ. Na nĩ ndaikarire itegwĩtwara, ngĩikara na mathĩna ma mwĩrĩ, ngĩikara itarĩ rĩera, ngĩheagwo rĩera, nĩ ndaheagwo na recitators na rĩa fail ngaheo nĩ my sister mouth to mouth. Na nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ rwa ruo na kĩgirĩko, tondũ ona ciana ciake nĩ ciaritũhagĩrwo ikarigwo karĩ kĩ gwathire na aunti ũkoragwo nĩ mũrwaru arakuo ta kana akaigĩrĩrwo gĩtĩ-inĩ. Mena my brother nĩ mahũranĩte rũgendo, na rũgendo rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ mũtũrĩre-inĩ wakwa,
nĩ tondũ nĩ ingĩendire gũikara ta airĩtu arĩa angĩ, no ndingĩũria Ngai kĩũria nĩ tondũ arĩona gĩtũmi gĩake. Nĩ tondũ mũtũrĩre wakwa wothe ngoretwo ngĩina rwĩmbo rwa ndwari, rwĩmbo rwa kũnyua ndawa, rwĩmbo rwa kuona ndagĩtarĩ mĩthemba. He andũ ũnginya nginya tukona ndagĩtarĩ 6, kona ndagĩtarĩ 7, different specialist, na no tucokagĩria Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai ũtemaga njĩra ciake. Na rĩu all in all rũgendo rwathire ũguo, ngĩrwara, ngĩgĩa thĩna wa nerves na muscles, ngĩthiĩ nginya India, ngĩcoka, na ndacoka mũtũrĩre ti kũhũtha wahũthire, nĩ kũritũha waritũhire, nĩ tondũ ndacokire ngĩrwara pneumonia o ta ĩrĩa ndĩrarwarĩte, na ĩrĩa ndathecirwo ngĩreact na ndawa ngĩihũra ironda mwĩrĩ wothe. Na mũtũrĩre nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ nĩ tondũ out of reaction icio cia ndawa harĩ o mathĩna marĩa matigirwo mwĩrĩ, na he mawathe marĩa matigirwo mwĩrĩ, tondũ mũtũrĩre wakwa ndũrĩ watuĩka the same again. Na rĩu o ndaima itaimĩte thĩna wa nerves, nyingĩ nĩ ndaima reaction, nyingĩ nĩ ndathiĩ surgery ĩno, nyingĩ ngathiĩ surgery ĩno, gwathiaga o ũndũ wĩya mbararĩ wĩihũranĩrĩire, gũtirĩ hĩndĩ ndahurũkaga kana kũhũmũka kana ndirĩ ndahũmũka. Na nĩkĩo nĩ encourage mũndũ wĩ hau ndĩmwĩre kaba gweterera Ngai na kaba kwaga kũrwo nĩ hinya. Yes, no ũrwo nĩ wĩta mũndũ nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tũgeragĩra, no Ngai ũrĩa wanyũmbire kana ũnjũĩ nĩ amenyaga gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Na rĩu all through na reaction, gũthiũra kiriniki cia maitho, nĩ kiriniki ya ngothi, nĩ kiriniki ya nerves na muscles, nĩ kiriniki ya thyroid, nĩ nyonete ndagĩtarĩ mĩthemba. Na Ngai wa muoyo no aratũre Ngai, nĩ tondũ nyingĩ ona kiriniki o icio, ta rĩu ũguo ndekirwo surgery ya ngũita, o ũguo ndĩronaga ndagĩtarĩ, nĩ kũrathire nyingĩ ndĩragĩa na mathĩna mangĩ, na rĩu nĩ kũratuĩkire no nginya ngome thibitarĩ, na ndĩrakoma Metropolitan. Na Ngai wa muoyo nĩ mwega nĩ tondũ ndĩrahũthagĩra oxygen, ndingĩraikarire itarĩ na oxygen on my own, no nginya oxygen ingĩrekĩrirwo nĩgetha hote kũhuhia, na nĩ ndĩraimbĩte mwĩrĩ mũno, no gũtirĩ hĩndĩ ndahũmũka mathĩna-inĩ ma ndwari, na nĩ ngoretwo na ruo rũingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ, nginya nĩ gũkinya matukũ ngoria nĩkĩ gwathire, tondũ nĩ ndoragia nginya mami ũkĩnjiara nĩkĩ gwathire. No eke Ngai, rĩtwa rĩa Ngai rĩamũkĩre ũgooci, nĩ ndĩraikarire metro mũno itegwĩtwara, o thĩna ũrĩa wa 2010 wakwa wa gwĩtwara no ũracokete, itekũhuhia on my own o ũrĩa ndatũraga 2010, ndiratũrire na oxygen kũu Metropolitan, na nĩ ndĩraimbĩte mwĩrĩ mũno, na arĩa marokaga kũnyona kũu wodi ndirahota ona gwĩtwara kũhuhia on my own. Na nĩ ndacokire ngĩheo referral ya gũthiĩ Nairobi West, kũrĩa gwatuĩkire health scan gwĩkwo ĩretwo ECT, ya gũthiĩ gwĩkwo ya brain, na nĩ ndĩratwaragwo theatre after every one day, na ndĩrarĩthiĩ 6 sessions, na ndiretwaraga, na gũtirarĩ kũhũthũ. Kũu nĩ gũthambio ndĩrathambagio, kũheo irio, gũtirĩ ũndũ ndĩrehotagĩra. No Ngai wa muoyo arorathimwo, nĩ tondũ nĩ nyonete kũhona, ona angĩkorwo harĩ maũndũ marathiĩ nĩ ndiganĩirwo nĩ ũndũ wa procedure icio cia brain, nĩ ndĩrera Ngai o kũrĩa Ngai ekũnginya, nĩ tondũ he is a restorer God, arotuĩka wa kũnjokereria na kũndĩha kĩndũ na kĩngĩ, nĩ tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ ya ruo ya kũgirĩka na ya kũnyua ndawa, no Ngai ũrĩa mũtũra muoyo nĩ oĩ gĩtũmi, na arotuĩka wa kũndirikana na ndĩhe kĩndũ na kĩngĩ.
So turari horo wa miaka 15 ya ruo na maithori. Actually ndagutigire we mwire tu utari mwiri. Ndiga ne kuringa hinde yo ari kaire tu gaceke muno. So mudo kuona uguo karigu what has happened? I mean wacenjio rimwe na tiete ni miaka maingi tu ndecire ni kindu mwaka umwe na meri igana ona. Na ndeciria covid ni okite kweli tugikanya muyo. Ndiokite. So we are talking of 2019. Should be 2019 or so. To COVID yoka 2020. Kana before ndio tali January ya 2020. Akorira hitie. Ndio na mono tali hau January ya 2020. So I know ono kigera mathina macio mothe Karo. Yes. Wana kinya handu keuria ciuria nyingi muno. Ni kuri gwa kinya handu riu mucie mukagia na nono rendo mera na riu niguo gubatara guikarwo thi. Kumenya what could be happening. I mean, mwana ndagituika ati hindi ria thie kugimara at 21 years niguo mathina mambiriria agutha 30 agutha 25 agutha 30 35. I mean gutiri mwakinya handu mukayurie no this is serious kai tuigarete tumenye what's not happening. Kwana kinya matuko na yomwe ni nyendaga my sister aria tondu thaici Deimire wodi. I cannot answer it right. Ni tondu ECT cio ndirekirwo ni ira interfere kidogo. Oh, na mwana mwecirie na ki. Aya, nikio wi haha. So gutiri gwakinya handu ta hau. Ukuma andu makeuria ciuria kana andu mageciri higo ikara thi macokanirie. Ni kuri gwakinya ni to thuti yakunirwo ithe mu. Ni turi gwakinya hau na tugathie mucie. Tondu ni he handu hakinyaga akarira muno akiuragia agiciarwo mumu wao kana kwi undu gwathire na mbere kana family-ini kiugikuyu kwi undu guthiete na mbere akorwo no urariha maundu macio mothe na tukaria na baba muno akaiga gutiri. Yeah. Okay. So kire kiracokire kirai ni ndi ndamutigite mwega. Utiguo? Tugika story wali mwega pio. Ari mwega pio na ndakoretwe na thina. No kuma corona yoka ari ndakoretwe agithie wira. Tondu wira-ini kwao ni mamenyaga ni aturite miaka mingi murwaru. Riu uria gwatwikire mundu immune yake ithi ni aratakwo ni corona na ihenya ri. Makiheo rutha wira-ini andu aria mari na mathina ma mwiri kwao wira-ini. Marutire wira mucie. Koguo ndakoretwo acokete wira. No acokire wira last month no October ona ndarutire wira wiki igiri o riria acoka wira na nini rio na wiki igiri akiambia kugia na homa tuhoma tutathiraga agitumwo athie hau Penda hospital akirwo homa yo yake ri ni anyuite antibiotic muno athie kwa x-ray ya mahuri mathi no niguo maugire na pneumonia typical pneumonia akirifayo Metropolitan athi Metropolitan le akirwo ena thina wa pneumonia typical pneumonia na thyroid ciari iguru hyperthyroidism ciari iguru muno bagituika no admitirwo nigetha mone thyroid ka ni guthire vere yagirire magicoka ruma mamuhe dawa cia pneumonia. Tondu hakinyaga handu ona korwo ni ngu arahura kana aina na korwo ni arahura iratu ri agiukira kauga ni igwa thiurura. No agithi Metropolitan niwe wetwarire ndari muru uguo niwe wetwarire no ni athiaga ni atwaraga na maguru no ni iguaga thiurura ndiga kuma na mekiria Metropolitan Hospital admit Metropolitan ikarire thiko ithatu tugithi kumurora thiko ya gatatu ri ndaretwara uguo agithie ni ahotaga gwitwara agithie ni atwaraga no ni athiurura uguo condition ya thireke wa scenario ko ya thireke wa sen na riu ni gwambirie riu gwikirwo oxygen maybe mugiconsult ndagitari mutia muri keke gituma tondu tu twicokera ikone tole ko 2010 no akiadmitwo ri ndaadmitagwo ati ni kuremwo ni guthie admitagwo ni pneumonia na thyroid
tondu athimwo ri arirwo thyroid ni ciguru muno no ni akoragwo na dawa ni anyuaga dawa cia thyroid tondu riu ni arutirwo goita koguo riu ndangikara tari dawa ni undu wa hormones ni hormones irabatarwo ni mwiri koguo no nginya aikare na dawa he dawa meragie imwe o muthenya riu twathi niguo twerirwo mekwamba matreat pneumonia iyo agithio na ndathiaga ati gutreatwo thina wa mutwe aca no riu riria ndikani kumakamakire muno kuona ni aremwo ni guthie akiona kayacoka haria ari 2010 riu akiambia riu nyingi kuremwo ni guthie ndagitari makigeria kumutreat ni ari na ruo muno agietherwo therapy mundu wa kumika physiotherapy monekanie kuhota guthie makiona bado ndarahota guthie nyingi agietherwo psychologist pneumonia ni ta develop stress ni undu wa kuremwo ni guthie no na riu kuringana nake oi gutiri hindi akadimitwo thibitari ringi ona hindi agituika interview wengi no ririkane uri ugire we ndaradimitwo ringi ni arikitie rugendo ru to ni rukoretwo ri rugendo ruritu na rururu ru hindi no atuika ni adimitwo ri ndetikirire ni adimitwo thibitari undu cio no amuheire stress muno rona haha remwo ni guthie ri ndambire kwitikira asa ni amakire muno kwirwo ni akoma thibitari ru akiona kaya aracoka rugendo ruri araturaga na ni araikarite matuko maingi muno atari murwaru ona koru ni arahuthagira dawa no ru dawa icio ni irahotaga ru kumuteithia wakiona madagitari irakoragwo ya outpatient admitted 2019 akirutwo goita na nä ndirikanaga ndathi kumuona mata nä anjärire atiriri sister guku niä ndigakoma ringi ruru nä ruo rugendo rwa muico rwa gukoma thibitari no na rugo tukane kwa admitwo Metropolitan ri akimaka muno na erwe na pneumonia ri na pneumonia ni njuru typical pneumonia ni njuru na no ya attack organs ingi cia mwiri akiririkana pneumonia ria ari nayo 2012 oria thecirwo cindano ikireact thika akigĩa na meciria maingĩ mũno makimucokia kuri ari tene na rĩu makiambia nginya kumwethera psychologist nigetha aririo onio ti ũndũ mũritũ no ikuheo dawa na inuke rĩu haha ambia rĩu kwarĩrio nĩ psychologist aremwo nĩ gũthiĩ rĩ mona thĩna ũrĩa enaguo mũno nĩ ũraimona brain-inĩ rĩ nĩguo maugire nĩ egũthiĩ gwĩkwo ECT ECT nĩ therapy ĩrĩa ĩrathiĩ gwĩkwo brain nigetha monekane kuhota gũthiĩ na Metropolitan matikoragwo nayo nĩguo aheirwo transfer agithie Nairobi West rĩu nĩ kwaraikarire wiki icio igĩrĩ no nĩ arekirwo session 6 araskipaga mũthenya ũmwe atwarwo thieta ũmũthĩ aga skip rũcio agathiĩ thieta mũthenya ũcio ũngĩ no nĩ ĩramũteithirie tondũ agĩthiĩ kũu aimbĩte ECT mugire nĩ tomĩta atĩa na gĩthũngũ rĩtwa riuma hau ritũ mũno ĩretwo electroconvulsive therapy yuma ha nĩ hatũkũrorete na gatwĩre andũ nĩ ndũ ĩyo tũkũgugĩ nda tũkũmĩrorete ndagĩtarĩ ndagatwĩrorera rigũ rĩtũ rĩu tũrarĩgweta atĩa no twĩroragĩrwo nginya nĩ mandagĩtarĩ kina Dr. Ann ni therapy is a kind of a therapy na nĩ therapy iria tugaga nditũ makĩria ti therapy ya itherũ nigetha ĩkwo ũtekwĩigua kugonio maita macio matatũ ĩretwo electroconvulsive therapy ECT electroconvulsive therapy na nĩ tũkũgeria kũmĩgugu tũrore nĩ therapy ya mũthemba ũrĩkũ let's see right maita maingĩ tũkĩmĩtaũra hihi tũngiuga nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuanĩtie maũndũ maingĩ no igua nĩ ambirie kwaga kwĩĩtĩkĩra akoma thibitarĩ tondũ tũgĩka interview iria ingĩ ciaida agacoka thibitarĩ akoma nĩ ahanire ta anyitwo nĩ depression na ithe ndananyitwo nĩ bipolar thika story again so it was close almost to tondũ ndĩrona ECT is used to treat severe depression particularly when accompanied by detachment from reality
a desire to commit suicide hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akorwo na meciria maingĩ nginya no wĩke ũndũ wothe ũtarĩ mwega. So andũ nguonete ĩgĩtarĩria ũrĩa ĩkaga atĩ. So with ECT electrodes are placed on the patient's scalp, and a finely controlled electric current is applied while the patient is under general anesthesia. The current causes a brief seizure in the brain. Ethiako kuthathaura maundu maria me hakiri-ini uguo ni ta kuhurwo ni ta shock, kind of a shock. Ethiako huthahuthia meciria na ku reduce uingi wa maundu maria ngikumakomba kimuthumbura na nimo macio raigua akiuga ati ni maratuma ni side effects. Ni arariganirwo muno ni maundu. Arariganirwo nginya kuriganirwo ni nguo iria arekira kana nguo iria arekiraga kana nginya njira wana kuriganirwo ni mundu no ndihoka ni nadirikana. No ni eritwo ikianjiriria ni twerirwo ona ndetikirirwo asaine form, consent form. My brother yake, my husband we wasainire nigetha ndakae kwirigwo ambie kumera we ndaugire kwa nyamu iyo. Okay. Ni arariganirwo ni maundu maingi muno. No ni mara working to conclusion ati ni kumuteithia because that's what she actually needed nigetha ahote ku discharge. Ona ni ratumire ona ahote guthie agithie kuru ni ho gukinyitie ndahota guthie mweri umwe aratwara gitanda-ini ni guthambio na gutwarwo na bed pan, ahuthagira bed pan. Ndu ona gutwarwo kioro kinene maramutwaraga na wheelchair na aratwaraga thambagio mweri umwe guku Metropolitan. Na githie Metropolitan nigetha riu aheo referral ri athie Nairobi West ri ni aibite muno mweri ni aibite ona nginona riu ogwa ahana ni munene la gucoka riu kuiba. Arafu ni ndani yaibaga muno akagia na gas muno. Magerio na kumuhe dawa ri stiramuteithia. No ni ramuteithirie tondu ekwo thikũ icio ithathatũ ri ni arahotire gwitwara. Ni ona ndathire thibitari akinjira ndenda guthie washroom ngimuria twetie wheelchair. Njira acha ni ndiretwara tondu ndirahotaga guthie daily tondu ndina ciana na ndina newborn. Ndirahotaga guthie thibitari daily. No brother yake no urathiaga daily. Uguo nyamu yekwa arahotire gwitwara immediately. Ekwo ri ni arahotire gwitwara ruo rurathira anari na ruo muno. Nginya he handu hakinyire ona physiotherapist akiremo ni kumwika therapy tondu maso ciothe ciari na ruo. No ruo iyo ECT ri ni ramuteithirie muno. Ndari na ruo ni arahota gwitwara. No riu tiga riu ni side effect icio cia kuriganirwo ni maundu. Na gukorwo sister apart from kuriganirwo ni kigenge onoge reke tuge kuriganirwo na reke tuge mwikire wa maundu ni uradukania tondu ringi my sister kanjira ndikinye ngarigwo guo noguo mukinyi ukomagira magego undu ucio ni uradukania ringi ngathie bafu ngatukanirwo mundu eyogaga atia ugathie ogoro ni nguo uguo andu mamenye kuhota gwithamba ti kawaida kuhota gukomia mukinyu guo wikinya ti kawaida no ukinya handu igire mukinya urigwo mukinyu ukinya magego niki kana wigagirirwo ha undu ucio ti kawaida gukinya gutiri undu ungiira ona ndungimenya ni uhutire no uririkanirie atiririria ni ihinda iritu eke njuge ni ihinda iritu ona wathie farafara ndungihota kwira ati fara ni ikiragwo. There has to be somebody. Riu ni ndungirekererio farafara we wiki to farafara ona nyumba gutiri undu ungihota kwira no ndirerirwo it's a process, it's a healing process. Mwikaraga nao? Tuikaraga na my sister. Tuikaraga na my sister in law. Na riu ni harakinya handu everything no wikirwo everything ogo ni nguo cia gwikira no wigeirwo hau wirwo ikire no gutiri undu ungihota kwira no Ngai no mwega. Aciari aku muigaga atia? Ni amaku. Tariu ona mami moka kunyona Nairobi West ni maremirwo guka kunyona Metropolitan. Mami ona uri ingirire wodi enyewe no wonire ni mundu mumaku. Na ni ari thina wa arthritis. Ru ni ndonire ni mundu mumaku muno. Na niguo ndamwiraga mama othe no gatu ni gekuhetuka.
mena baba nĩ marĩa maku na all in all ti hahũthũ ũgũciara mwana akagerera ruo mĩaka ĩyo yothe na ti hahũthũ kũgererio ruo rũrĩa ngereirio. Nĩ kũrĩ na history kana history ya andũ manarwara family-inĩ hihi close to you ũguo rwarĩte kana hihi mũndũ ndaiguire nĩ arwarire mĩaka ĩyo mĩingĩ ũguo nĩ guka 9 years guka baba akĩhe rũgano guka ngahũ no ndiarĩ wa cita ĩno kwanyu nĩkũ Kandara tondũ nĩrĩo family-inĩ itũ nĩguo ndarigwo kaĩ wĩ witũ witũ nĩ Kandara rĩu arorete 9 years you also need to that's a kau nĩ kaũndũ wa guona kũkahaĩra rĩu baba rĩu nĩ ageragia ku compare ku benchmark akona nĩ tondũ ũrakuhanĩrĩria tondũ cũcũ amũtungatire mĩaka 9 aicoka agĩkua. Yes, it's a point of concern. Yes. So sister ndwanyita hau ithe ndũrĩ mũhoi Yes. na nĩ ũthiaga kanitha no nĩ kwandĩka handũ ndakururĩra hau kwĩ kĩndũ gĩtagwo trend na nĩ kĩrengagwo tutiroiga nĩguo but nĩ wega kũgeria ango ciothe kwĩ tũrageria ango ciothe ũkageria kana kwĩ indo citarutĩtwo kwanyu tugacoka tugoka tugageria mwena ũcio wa kũrenga rũrĩra spiritually maũndũ tukang'etia maũndũ maingĩ nigetha gũtigakorwo atĩ ũndũ ũyũ no ũkorwo nĩguo maya mangĩ mothe nĩ mwĩkĩte no he kaũndũ tondũ mũndũ gũkorwo akĩrwo na mĩaka 15 is not a joke tondũ na guka ngĩigua rĩ guka nĩ depression yarĩ nayo tiguo nginya guka ithe gũkĩona rĩu hau no nginya hakorwo hena kaũndũ gathiaga na mbere na kangĩaga hihi gwĩkwo atĩ tondũ nona kaga kũ affect aciari aku no ga kũ affect ũguo no kae kũ affect mũciari gakinyire mwana wake so no wega mũkĩrore hau tũtiroiga nĩguo but it's good to check. Another thing ndiũĩ mũndũ gwĩtwo because gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkũmba ũkinye mĩaka ĩrĩa urabatara kwambia go produce kana because 21 years kuma hau niho mundu atatuika mundu mature ugurabatara guthii uguo gĩa na muciĩ waku na ki ategwikirwo block immediately ategutiri undu ungihota guthii na mbere Ngai witu ndahana uguo so sometimes there must be undu hihi no kohe undu tondu urakubuata na niguo woka wekira block ate muturire waku ndungithii na mbere nikio rona urathii ukahona ugacoka thibitari I mean it's not normal. So it's good to check nigetha at least gutigaiko hena undu ta ungikorwo rahingiriria destiny yaku tondu iyo ni destiny ya blockirwo ati nona aikara atari na thina akerwo arutire wira muciĩ nĩ ũndũ wa covid harĩ acokera wira akarwara I mean how kare gakurwara ndiko icio ingĩ niki ndirarĩ internship to ni ndireka theology ndatigire wanjia ureka theology yes ni ndirahetwo nginya kuhunjia kanitha-inĩ na ni ndahunjirie 17th of October ni ndahunjirie fear not and I was reflecting in a bigger picture na ndiraiga I have to go and preach this gospel and it doesn't matter ati niki kiroka forth no the fact remains that I have to work for God and I have to go by the will of God ni tondu gutiri undu ugutineka tondu twihokete Ngai mutura moyo Ngai munene na Ngai wikaga magegania and the destiny which God has put across has to come across ni tondu ni Ngai yes ona kigerania ndineka ni tondu kiragikirwo ndi thibitari but I thank God ni tondu wa lecturers marakinjirire nyandike defer letter ni mekunjira riria mekunjita njike igeranio ciakwa tondu ndirari ndikie road map yakwa irathiragira this December no gukira graduate next year tondu kuona ngoma block iria rekera yes wow ndio kuga na hĩndĩ no arwarire akorirwo a graduate kuma college yes niguo akorirwo graduate akiambia riu kuremwo ni gwitwara
hau hena attack ya destiny muno na ndĩreciria kĩu nĩ kĩndũ mũngĩhota kũhandle as soon as possible. Yes. Tondũ ũngĩrora trend ĩyo noguo auga guka wao na show na kĩrĩ. I think hau no nginya hakorwo hena kaũndũ karathiĩ na mbere kangĩrorwo maybe no kuoneke solution o hamwe na kũhoya Ngai tondũ nĩngĩ wĩ mũhoi na mũndũ ũreka theology ti mũndũ mambanĩtie na Ngai the other day. Yes. Nĩ kuga nĩ karũgendo. But he kĩndũ kĩmwe tugaga ngoma nĩ ethaga kamwanya na nĩ ahũthagĩra kamwanya o gothe ũguo gatrend kau no akahũthĩra akwatak nako na kaingĩ kana kaingĩ nĩ aroraga mwana ũrĩa wĩna destiny nene akĩrehe tũtrend tũu twanahanĩka family-inĩ nĩ aroraga mwana ũrĩa wĩna destiny nene ũgakorwo ũcio nĩwe aragererio nĩgetha ndagakinyanĩre tondũ nĩ aramenyeka aha handũ angĩkinya arorie maitho na thutha ambie gũbunjanga magongona na mathabahu marĩa moru manahanĩka family-inĩ ũguo ngoma ahiũhaga gũkwataki mbere nĩgetha akũnyita mateka harĩa ũrĩ agakũingĩria tarĩ irima ndũkoima nĩgetha ngarire kũhingĩrĩria kĩrĩa ũrakinyĩra. So I know it's a tough journey. Yes. Na no Ngai witũ arĩ tha. Mũreri tũrĩ nĩ njũĩ nĩ ũrarigwo ngonia ĩno nĩkĩ tũigire haha ngonia ĩno rĩ. Kuona nĩkĩ kĩ ngonia-inĩ ĩno nĩgetha ũgĩcokia no kĩra Ngai gũtirĩ ũndũ wa gwĩkĩire rĩ. Ũkamenyaga atĩ nĩ tha cia Ngai citũmĩte ũkorwo ũrĩ muoyo. Okay. Rĩu rĩ ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Producer ciria atĩ nĩ cikũiganĩra metha-inĩ ĩno atĩ tũũ nĩ nene. Kũu. Producer areci atĩ metha ĩno nĩ nene atĩ nĩ ĩkũiganĩra ndawa ici. Irĩkũ? Nĩ ũramenya. Ici indo akĩrĩ nyingĩ mũno na tũrenda gũcita haha nĩgetha wone mawĩko ma Ngai. Ndĩreciria atĩrĩrĩ ndĩcita haha ũguo guoni Werori uga wananyua dawa ici ngũciĩ cingĩigwo chemist-inĩ rĩ mũndũ nĩ ekwendangia mũirie tĩtie stock ĩngĩ tondũ ndigũcihahe dawa hatarĩ cia maitho cia ngothi dawa yothe marĩtwo Duspatalino na ingĩ nginya ndũngĩhota gũcigweta Isomac Gire to Floranom, the capsules, and Betapin, Enzoflam, and a cap, okay. Malita Marcia, Cabimazole. Nune he mũndũ ũraigua ndagweta kũiga Ngai ĩyo akĩngĩrĩ nayo Claritex Proximeza Esclam hande awetwo gweta tondũ ndiameka nĩguo igwetagwo Korako. So mũrori wa bũrũri wa Nayo TV ũguo nĩguo kũhana na icio thĩ nyitwo nĩ mũirĩtu ũyũ na bado ndanoka na ciothe nginya iria arahũthagĩra kũrĩa Nairobi West, kũrĩa Nairobi West Hospital na kũrĩa Metropolitan Hospital na ingĩ nyingĩ mũno makĩria. Kĩrĩa gĩtũmire ndĩmwĩre oke nacio nĩgetha wone mawĩko ma Ngai
Gaka ti kaundu kahuthu gukorwo nyuite ndawa ici ciothe na naigua nyingĩ itire haha cia mĩaka 15 tũtũ nĩ twa maitho twa maitho na nĩ tũingĩ haha ĩ we ona thaa ici nĩ tũingĩ thaa ici no tũingĩ matuona thaa ici ndĩrahũthĩra nyingĩ mũno kwanja cia maitho we kiu nikio ndahũthagĩra ndarĩ na thĩna wa rĩera in fact ona ndĩrakĩonire thieta ndĩraririkana kũu thieta nĩ ndĩrekĩragwo my sister wona ndawa ici wĩraga Ngai atĩa tondũ nĩwe mũgĩikaranagia na Karo nĩwe mũroraga ndĩcionaga ona ti ciothe niĩ imwe nĩ ndateaga hĩndĩ ĩrĩa atehotaga no hakinyire handũ akĩnjĩra ndikae gũteaga ndamũragia nĩ ciake ici ciraingĩhia nyũmba ciake akĩnjĩra mũthenya ũmwe nĩ ngacihũthĩra nĩ ndĩrenda gũkahe mũndũ hinya ndĩmuonie nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ koguo icigo icio onanga nĩ nuthu tondũ he hĩndĩ aikarire mwaka ũmwe 2010 yothe ndetwaraga ona yani ahanaga kana ka mĩeri mwana ũrĩa ũthambagia akaheo irio wĩkagĩra maũndũ mothe mwaka ũmwe koguo mahinda macio 2010 yothe ndawa iria ahũthagĩra rĩ haha hatirĩ tondũ niĩ ndiacigaga ũrĩa ũnyuaga ndawa na wathiĩ thibitarĩ warĩkania na kabox kau ũgate niĩ nĩ ndateaga no rĩu hĩndĩ ĩrĩa okire akĩmenya rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũguo ndawa cia mwaka ũmwe itirĩ haha hĩndĩ ĩyo atemenyaga niĩ nĩ ndaciteaga no akinyire handũ akĩnjĩra na ndũgacoke gũte tũbox tũtũ ũteaga nĩ twake rĩu tũrakĩingĩhia nyũmba twake akĩnjĩra aca mũthenya ũmwe nĩ ngacihũthĩra tondũ ndĩramenya Ngai nĩ ekũnjiga muoyo rĩ ndĩrenda gũkahe andũ hinya mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya ndĩmũhe hinya na nĩcio ici haha atũrĩa atĩrĩrĩ wecirie atĩa kũigaga ndawa ici wahũthĩra ũkaiga tũkatoni tũtũ na tũbũyũ tũtũ ndekire ũguo nĩ ndahũthagĩra ndawa mũno ciahanaga ta gĩtheri cihũraga rũhĩ rĩngĩ ũgakora nĩ 29 iria ũranyua hau 29 27 ndĩ hau ngĩigua conviction ĩkĩnjĩra atĩrĩ Karo, do you know it's not in vain kũringana na kĩrĩa ũnyuaga he mũndũ ũkagĩa hinya through rũgano rwaku na hau nĩho ndambirie kũigaga box cia ndawa ndanyua ndawa nyuĩte nini per day nĩ 21 22 na ciothe nĩ njokagĩria Ngai ngatho atĩ ndirĩ ndagĩa kidney failure I've taken all those medicine in me na ndirĩ ndathiĩ ngerwo atĩ Karo kidney ciaku ciĩna thĩna Ngai amũkĩre ũgoci Ngai amũkĩre ũgoci anori no nginya thaa ici tondũ nĩ ndĩrakĩheirwo ndawa iria tũgĩtigire hena iria rĩu ũranyua na itirĩ haha he iria ndĩranyua cia thairo ndarutirwo ngũita nĩ ndĩranyua iria rĩu cia ECT ĩyo ndĩragĩkirwo nĩ ndĩrahũthĩra cia maitho maitho thiaga agakani thiaga kuona ndagĩtarĩ maitho nĩ ma-affectirwo rĩrĩa ndariaktire nĩ ndawa maitho nĩ ma-affectirwo nginya tianda kikĩmbroke no ona maithori makĩrĩraga barũthi ngĩkuonaga nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio kwĩna maũndũ manene mũno ma gũcokeria Ngai ngatho he hĩndĩ itonaga 2012 na maitho nĩ matumanĩte piũ no rĩu thaa ici nĩ monaga no nĩ marĩraga na nĩ mabataraga kiriniki mũno nĩ nyonaga ndagĩtarĩ mũno rĩu we ũhoro waku na kũnyua ndawa na kũingĩra thibitarĩ yatuĩkire you a new norm yes atĩ ndũngĩikara ũtegũthiĩ kiriniki atĩ no ngĩgwo ti handũ haragũtura ũkaririkana maitho nĩ marabatara kiriniki maitho nĩ marabatara kiriniki ĩno nĩ ngũita nĩ ndarutirwo thyroid no nginya thiĩ ndũngĩikara ũtegũnyua ndawa nĩ ũndũ wayo rĩu no amenya nĩ yarutirwo yothe rĩu no nginya anyue replacement medicine ya replace hormone iria rĩu kũhana ta ya replace hormone yes
nĩ nyuaga rĩu ningĩ oro icio nĩ ndawa kando Ĩĩ. maitho clinic kando na ndawa kando no ũgĩkĩra ndawa nginya ũmũthĩ ũyũ ningĩ ũranjĩrie kũu ũrathire ECT rĩu nona nyingĩ nĩ kuongerera kiriniki ĩngĩ nĩ ndĩonaga psychologist psychologist nĩ ndĩmonaga na Ngai aromũkĩra ũgoci ingĩũria kĩũria it's a healing process na nĩ njũĩ Ngai ya igũrũ rĩakwa nĩ ngũhotana nĩ ũrĩ wakinya handũ ũgecokia kana ũkona Ngai nĩ unfair mũno ũtukũ nĩ ngũrĩtwo nĩ hinya mũno ũtukũ wa ũmũthĩ na kuma nyume thibitarĩ nĩ ndĩrarĩra mũno nĩ tondũ ciũria nĩ nyingĩ na Ngai arohe hinya nĩ gũkũhe hinya yes gwĩtĩte sister in law na ndahũrĩra mũirĩtu wĩtagwo Christine agereire rũgendo rũhana rwakwa arahonjetwo nĩ kagoni ororeo mũirĩtu ũrerutĩire arandũ metropolitan mbeca ciraremete nĩ arũgamĩrĩire ithenya ndamũhũrĩra ndamwĩra ũrĩa ndĩraigua my sister njũrirwo nĩ hinya nĩ twaririe na andũ kadhaa ũtukũ ndahũrĩra nginya elder ĩtagwo Njoki amwĩra Njoki niĩ ũrĩa ndĩraigua in my pillows that I should give up na Njoki anjĩra Karo rũgendo rũrĩa Ngai Karo kĩrĩa Ngai akũhete sio ya bure eke tũtige kũhe ngoma mathaga na Karo rũgamĩrĩria wĩra ũcio wa Ngai ũcio kũhotanĩire ciugo icio nocio my sister okire hau bedroom atigire mũthuri wake na mwana oka kũhe hinya nĩ ngũrĩtwo nĩ hinya barũthi na ti hahũthũ tondũ gwĩkaga mathabu ndĩrarĩ internship rora rĩu maũndũ marambire mararũgama ĩno nĩ ndawa gũkũ nĩkũ ĩno nĩ oxygen nĩ ũrahũthagĩra hatirarĩ hahũthũ ũtukũ ona kairĩtu tũikaraga nako getagwo Nancy ndĩramwĩra Shiro niĩ njũrirwo nĩ hinya mũno akanjĩra aca Karo tiga kwĩhe stress no Ngai nĩ arũgamĩtie ithenya rĩa ndungata cia Ngai iranjĩra Karo your destiny has to shine na nĩ hũrĩirwo mũno nginya nĩ mareverend ona my counselor nĩ anjarĩirie mũno ĩtagwo Ann kĩroko anjĩra Karo no we are not giving the devil any chance arise and shine na nĩkĩo nĩ tũcereirwo nĩ gũka tondũ gatoro gagĩũkire gũthikĩa ndanyita tondũ nĩ rorirwo nĩ toro ũtukũ yes let me ask you your sister is here Yes. nĩ akoretwo agĩgũtungata mũno rĩu wakinya handũ ũkona to mũgire mũno kana ũkaigua aca rĩu Ngai rĩu ĩka ũrĩa ũkwenda tondũ rĩrĩ nĩ nduĩkire mũrigo handũ harĩa hakinyire this my destiny helper na gũtirĩ ũndũ ũhotaga gũthiĩ na mbere atarĩ ho na gũtirĩ ũndũ ũhotaga Wanjikũ atarĩ in the picture na ndirĩ ndaigua kũmũnogia tondũ nĩ njũĩ nĩ Ngai wamũcagũrire tondũ ti kawaida sister in law wife to your brother kũrũgamĩrĩra ithenya rĩrĩa arũgamĩrĩire tondũ na hĩndĩ ĩno angora metropolitan hĩndĩ akorire ng'ang'anĩte gũtembea na crutches kĩenda gũthiĩ kũra niĩ ndingĩkwĩra atũmirwo kuma kũ na agĩũka akĩmoria Karorire wondi mwĩkũ na niĩ nyonaga mũraika mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ tiga nĩ hinya ũcio wa Wanjikũ na kũnyonia it is well carry along I think ithenya rĩa Ngai nĩrĩo rĩrũgamĩrĩire thĩinĩ wa mũtumia ũyũ na niĩ nyonaga Ngai ndionaga Wanjikũ nyonaga mũraika wa Ngai na every time I remember Wanjikũ ona rĩrĩa njũrĩtwo nĩ hinya
heri muingi gweta Wanjikũ ũngĩ hinya nĩ tondũ ndiũ ingĩtarĩria atĩ yes. So thaici turari tuke Nairobi West Hospital wina bill kurathire atia gwekire ũguo nĩ ndambĩrĩirie ngurubu na ndambĩrĩria ngurubu nĩ marageririe Ngai wa moyo mũrathime na marageria gũchanga no twĩ Nairobi West Hospital nĩ twatigĩtie 77 tondũ kava yakwa nĩ ya exhaustete ĩrĩa ngoretwo hetwo kũrĩa wĩra-inĩ nĩ ya exhaustete nĩ ũrĩa ĩhũthĩkire rĩu twĩ kũrĩa nĩ twarĩ na deficit he mũndũ warũgamĩrĩire 60,000 akiuga nĩ twĩmũcokeria baadaye na rĩu nĩkĩo twahotire gũkiria nayo insurance magĩtũiguĩra tha makiuga mekũrĩha 100,000 ciothe ciarĩ 534 makiuga mekũrĩha 100,000 insurance nayo NHIF ĩkĩrĩha 34,000 no twĩ kũrĩa Metropolitan cover ya exhaust twarĩhire cash money 87,000 nacio he mũndũ arũgamĩrĩire ithenya rĩacio nigetha tukihote gũtransfer na ambulance Nairobi West yes. Rĩu mwathi Nairobi West ndĩroka tukĩona bill ya 200,000 ma kĩndũ no ndĩracoka ndamũhũrĩra thimũ tondũ ndĩrarĩ actually ndoke ũmũthĩ thibitarĩ tondũ mbũrũ twamũrutire Friday ona ndiĩ ndathiĩ kuonia andũ mbũrũ nĩ ainũkire no rĩu ndĩrakĩrĩ ndoke Nairobi West Hospital ũranjĩra nĩ iroimire ya so ndirakĩrigwo karete gwathiĩ nĩ mũndũ ũrarũgamĩrĩire na ngurubu ĩrĩa twambĩrĩirie he ngurubu twambĩrĩirie wa matano wa merĩ andũ nĩ marayunaitire no ũcio warũgamĩrĩire akiuga mbeane ciake nĩ egũcokerio baadaye nĩgetha angĩhote kuma yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu thaa ici kiriniki iria ũrabatara nĩ cigana kiriniki iria ndĩrabatara bill ũguo bill nĩ ĩratwĩkire sorted out mũtiĩ na thirĩ wa thibitarĩ bill nĩ ĩracoka mũtiĩ na thirĩ wa mũndũ thirĩ wa mũndũ ũrahoranirio na iria ciarĩa no 60 60,000 no cio mwena cio cia mũndũ na rĩu hihi gũgĩthiaga kiriniki na nĩ kuga kiriniki ciongerereka kiriniki nĩ nyingĩ tũrona nĩ ndĩthiaga ya ICT ya maitho ya goiteno psychologist no nginya nyonage psychologist yes rĩu rĩ no nyende andũ marũgame ithenya-inĩ mũndũ oige nĩ arĩ mũtũmagĩra mbia cia clinic mũndũ no weyumĩrie haha oige o tũrĩa andũ moigaga nĩ ndĩthomithagia mũndũ fulani weyumĩrie tuuge nĩ ũrĩrũgamagĩrĩra one of the clinics na clinic cigana clinic 4 tofauti 4 different clinics na ũtũraga ndawa-inĩ day out yes. ndũrĩ wakĩra mũthenya ũmwe koguo mũthenya ndiranyua ndawa aca ũtingĩhoteka in the last 15 years yes. Ũguo the more ũrathiĩ thibitarĩ the more cirongerereka so tũkũba tũrĩ izi ngiri icio ciana 60 irarĩ ya maitho na thyroid rĩu icigĩrĩ irongererekeire hĩndĩ nĩ warwara pneumonia nĩ ũndũ wa ĩno rĩu ya psychiatrist ya mũtwe na psychologist fine rĩu andũ a Ngai Wega ngiri ya mwena cio ciana nĩ 60,000 rĩa mwambe mũtũme ngiri icio 60 aiko nĩ possible thaa ici nĩgetha icio 60 ciambe ciehere ona nĩ mũrigo tũrahũthĩirio tũrarĩ twethe ngiri 200 ma kĩndũ ma 20 no andũ nĩ marerutĩire mũno na marathimwo mũno makĩria inyuĩ mũrateithirie mũirĩtu ũyũ ndĩmũiguagĩra tha hĩndĩ tũnjũkaga nake ngamũria mũndũ witũ warora wĩna 21 ũguo nginya maisha ma wendo magĩkĩrwo pause maisha ma kũhika magĩkĩrwo pause ngwĩra nĩ wega tũkaria maũndũ mamwe tondũ no amenya andũ meciragia atĩ haha wakinya 25 rĩu nĩ kũhika ũgabangĩra mũtũrĩre nĩ ũgũthagwo block
wakora no wende kuhika no nukuumiria ndwari icio ciaku no gwakinya handu nginya wewe mwenyewe ukona to guthi kuigirira mwana wene murigo ono ka we muiritu ukona reke nyambe ndige hari ongere ciriria ati riu no atuika stable ati riu no wendane na uhike wakwa ningi murimo ningi ni ongerereka so we ona wokira rucini we mugima macokagiria Ngai ngatho ndenda uhe namba yaku njikire haha twethe ngirisho 60 no ni ngwenda andu me haha merutire to ni njui ni ndi andu obata haha meroragira wirutire uge ni kurugamirira kliniki one of the clinics na kliniki nya arabatara kwambiriria kwa attend kliniki nya tofauti rugamirire imwe tondu Ngai witu na hinya ndekomba kuheana namba ya thimo yake nigetha mundu kwenda guikia kanyamo ikia thaa ici unlock thimo ino nigetha twethe mbeca icio 60,000 turari twethe 200 matwendi Ngai witu atuhumukia na kurumira andu awendi mwega tuhe namba iyo nigetha akora ari tume 10,000 tumacio akora tume 5,000 1,000 2,000 tuma tuone 60,000 thaa ici na ihenya na gucoke kugia andu angi mekuhota kuyumiria nigetha undu ucio ukorwo ukirikirira Ngai witu akuhutia hari uri akoo ukirire wi mugima ni urahihia nduri ndawa uranyua ndunyuite ndawa ta ici ciothe onokorwo wananyua nduri kiriniki urathi nduri ndawa uranyua nduri undu uraguthinia itikira gututomira kanyamo 0720 090 657 0720 090 657 niguo ikuruta u Caroline Wairimo Dongo producer ni agutwikirira hau namba ni 0720 090 657 0720 090 Caroline Wairimo Dongo turetha ciringi 60 twambe tucokerie mundu uri urarutire cia kurugamirira nigetha Caroline aikare thibitari 60,000 nicio marakombire nigetha kuhote kumwo thibitari Karo yo niwe ndirarithie ndore kure Nairobi West Hospital niwe muraigwa angegweta Ngai witu aramuteithiriria ahota kuona bill na NHIF na kire kigina kandi we ngira kirugamirira no ne marakombire ciringi 60,000 na nicio ndirenda twethe riu na ihenya Ngai witu atuteithietie so icon yo he handu Ngai akurutite na he maundu Ngai ana gwikira na nduona korwo kibaro-ine ta giki tuikirie kanyamo 0720 090 657 0720 090 657 na nigetha uhoro ucio korwo uri mwega ndagwikirira namba hau so thank you muno Julia Njoki no atuma ciringi 400 may God bless you so much Ngai twakurathime muno makiria ni ndu wa gutuma ciringi 400 Julia Njoki no aririkana tu aririkana kuria Ngai akurutite maria gwikeirio umuthi wi mugima maybe nduri wekora handu ta haha onawe wi handu ta haha uragirira kiundu ta giki handa mbegu muthenya wa umuthi handa mbegu iria guture kwaragiriria ngiko Karo no thaa ici uraria ngakari ugu araria warora ndawa iria nyuite aiko fiu ni uragirira kiundu ta giki itikira kuhutio ciringi icio ciaku 500 ngirio yaku imwe ngirio icio ciaku 10 cihutie muturire wa Karo na nigetha Ngai oke na njira o yothe muturire-ini waku recho wanji ku ciringi 1,000 ni cioka 500 kuma kuri Miri Muigai thank you so much ciringi 500 kuma kuri Nicholas wa Geshi Ngai witu murathime muno makiria na no tuthiete wega magana mere kuma kuri Esther Wajiko God bless you so much ngirienge kuma kuri Regina wa Mururi thank you so much na no tuthiete wega muno makiria namba ni yo 0720090657 0720090657 thank you muno waboy wa Kamira so ajana watu mami God bless you so much asante sana na ona wera tuirorera wigitanda-ini gia thibitari Ngai witu arokuririkana angikorwo ni muiretu ni njitikitie muthenya umwe no ariukire na ndawa icio ciothe ati akorwo gutiri kindu aranyira gutiri kiriniki arathi tundu Ngai witu ndahana Ngai witu ti wa ndawa ati Ngai witu ni uhonio ndurabatara ndawa urabatara Ngai tundu Ngai we mwenyewe ni uhonio urabatara uhonio kugerera kuri Ngai witu so nie ne joy thank you muno Regina David may God bless you so much asante sana na aria ngio othe marathi na mbere na gutuma
bado iga ni 0720 090657 0720 090657 Caroline Wairi Modongo turafatara ngiri 60 turafatara ngiri 400 matwendi ngai araringa kiama turafatara ngiri 60 thaici na ni turacoka tufatari ando specific mekwirutira kurihagira our sister clinic turafatara andu mekurutira kurihagira our sister clinic tondu ena clinic nya arafatara guthiaga na imwe cia irongererekire thaici ndukae kukumagara ati kana urema tondu ni twambia gwitia mbeca menya uria ngai witu agwikeire utanathie apokire uguo rore muturire waku uria uhana thaici na uria ngai agwikeire utanamba kumagara tondu kuria andu gugitio mbeca mamba gucenduka makoimagara ketuhupu oimagara uthie mpesa ketuhupu imagara uthie mpesa tondu nini nyendaga andu makamenya kuria ngai amarutite na uria ngai amekeire na akikundu onekora handu ta haha ri ukwaga kuraha mawiko ma ngai niki handa mbegu nigetha weherie mirimu kana gukahuthira andu ari ta ici njiraga mundu ni wega kuhanda turahota kuhanda ciringi 1000 cikwaririe gutiri murimu ukaingira muci ukahuthira dawa imwe ici ci haha kana iria ciothe cie chemist Evangelino Mwangi magana mere may God bless you so much Margaret munene magana matano may God bless you so much Tabitha Kerako 200 God bless you so much no tuthiete wega muno makiria na ngai witu murathime muno inyu muratoma ani ndungu ciringi magana matano ni cioka may God bless you so much asanteni sana ngai witu murathime muno makiria na amweke wega inyu murahura no mwambe mutige kuhura tha ici nigetha twambe twike uria de kurora thimu yuma na bia cigana nigetha ngika mathabu hote gwika mathabu makwa na ihenya muno makiria yes so thimu yuma na 3700 oguo guthie ngikaga mathabu na nigetha tuikare tukimenya to haria tukinyite so na baadhi mundu ni 0720090657 angikorwo wi haha na ndwane korwo kinywa dawa ta ici aikorwo wi hana ni warahukire rucine aikorwo wi hana gutire kiriniki urathi aikorwo wi haha na gutire dawa roka kunywa rucine ranji na hwaine ni undu wa ndwari angikorwo wi haha na bio ni gutire kwana ukandwari tena mucine gwaku aikorwo wi haha na wi thibitari na ni uramenya bio dawa iyo uranywa ti nyingi kana dawa irio nyute itingiga no irangaika undu thuru go support our sister girisho 60 arafatara na ni tondu njue ngai ni akurathimite no uhote gutuhe 5000 utekungangana ngai ni akurathimite no uhote gutuhe 1000 ngai ni akurathimite no uhote gutuhe 10,000 ngai ni akurathimite no uhote gutuhe 20,000 utekungangana so ekaguo thaici na ngai witu ni agukurathima na baadhi mundu ni 0720 090657 0720 090657 Caroline Wairi Modongo iyo niyo kana riu nirio ritwa rira rikumira hau so please uri ungihota ikaguo thaici na nigetha turekererio horo uyu na ngai witu ni agukurathima edi mburu ciringi 200 ni cioka ngai witu akurathima muno makiria wahota kuona ta cie nini no hari ithu ni mbeca nyingi muno makiria na ngai witu akurathime muno wewe hau na no wende kurugama na Caroline ikaguo thaici Ati mundu wenda gwikora muturire-ini ta ucio we kuma miaka 21 wanokorwo kindu kirio ne kinene urwarite ni homa we kuma miaka 21 thaici na 35 almost 15 years atari ahumuka dawa wenduri wanywa dawa ne mwetiga ya homa kana ya kurio ni mutwe kana hihi nda na nikio ndirenda utap anointing ana njira ya kuhingiriria mirimu ndikanoke gwaku wona waheana kiria ngai witu egukuhotithia na ngai ni gukurathima muno makiria so itikira gwika kaundu thaici nigetha ngai onake akuririkane mahinda-ini maya na uhoro ucio korore mwega so jetereire mbeca andu ngai 0720 090657 na ngai witu ni akumurathima muno makiria na mwike maundu mega wona mwarugama na muturire wa my sister Caroline ndina mwihoko ati ni mukurugama nake na ngai witu ni akumurathima so ndukero ya video ati ucoke ure wage gwikiriria kindu
Bila maiki yaku kuhinya. Ana igato waino ni ready. Goshira ni kodala. Onya beho direno. Na gereno. So guaga tiriri. Na thank you kwa mundu watuma ciringi 500 na Equity. May God bless you so much. Thank you so much. Kwa mundu wa ndumira ciringi 500 haha. Veronica Wambui, thank you ni undu wa mbeca icio watuma ciringi 140. May God bless you so much. Thank you. Ana tuthiete wega muno makiria. Felicia Hutchinson, karibu sana. Tuina muiretu uria ndiroigite turathie kurora Nairobi West Hospital. Ngai witu ni arateithirie kuragia njira ingi irahinguka. NHIF maraheana 34 na sorry, Madison 100 Madison Insurance. Okay. So Ngai aratuhuthahutherie biru ino na mwari wa ithe witu Caroline arahota kuma thibitari na riu kuhana uguo ri no ni maraikombire 60,000 cia kuongerera nigetha marikiriria hau na thank you muno Vero Gaps tondu waje watuma kiria uma nakio kiu nikio turabatara kiu wina kiu nikio turabatara thaa ici so gutaragiria Felicia Hutchinson tune hindi akinya uguo turabatara 60,000 no turabatara bado muiritu uyo gwetwo Caroline agie na andu mari mo supportaga kliniki ciake agie na andu mari mo supportaga tondu arithia kliniki nya tofauti. Kliniki ya mbere ni ya maitho, ya keri ni ya hormones tone akirutirwo thyroid, iwe ingi ni ya psychiatrist na psychologist. Oguo gwicini ukuna tika undu kahuthu. Sara wa muyo no atuma ciringi 1,000 Ngai witu akurathima muno makiria. Lucy waje no atuma ciringi 300. May God bless you so much. Thank you no tuthiete wega muno makiria. Thank you muno makiria Felicia Hutchinson no atuma ciringi 2,000. May God bless you so much. Thank you. This forward na guku na thank you muno Felicia tondu gutire handu turathie kwa hira muratuma ndirathie kuria kwa bururia turautaga thibitari uratuma ukoretwo urugamite na ithuĩ kuma gatene na no wona wana gitu surprise yo na ithuĩ ha studio. May God bless you so much. Wana rugama na ithuĩ na njira nene so Ngai witu akurathime muno makiri ndenda guforward ngirisho igiri cia tumu haha. So namba tuiga ni 0720 090 657 so 2000 na no tugithiite wega. Good. So Ngai to murathime inyu muretekera kurugama na mwari wa ithe witu Caroline. Ngai ni agatuma andu marugame na inyu hindi ya mugakorwo mubataire. So Ngai witu amuririkane inyu murarugama na Caroline. Na hihi eko nduri kanyamu nduri na kihoto kiiganu gia kwehera live stream ini eko nduri na kanyamu tikuga ati ona mahoya no turabatara. Karo no arabatara mahoya muno nginya gukira mbeca ni abataire mahoya muno gukira mbia. So eko wi hau na wina kanyamu ngihota gutuma ikagua na njui Ngai ni akugitirite we nduri wekora ndwari-ini ta ici uguo ndukae kura ati tu no na mundu murwaru mu support yo no ko ni 500 maku meri wina 500 maku 5 na Isara Kamonyo ni dona ni ndakoro ndoiga no atutumira ciringi cigana ciringi 1,000. So thank you muno. Ana Mwangi thank you ciringi 200 ni cioka hari na ngiringi igiri twamukira kuma kuri Lucy Nyambura. Thank you muno makiria Lucy Nyambura. Ngai witu akurathima muno makiria na agwike wega tuthiete wega muno. Turabatara 60,000 na tokorwo wi hana uhote gutuhe ciringi 10,000 tokorwo wi hana no uhote gutuhe ciringi 5,000 utekwiguguma cikorwo igiteithia kuhota kurikia kuriha biru ya mwari wa ithe witu gwitwo Caroline na ni kiama kinene gukorwo arekereirio thibitari. Tutirona gatangirekererio na ihenya kumana na biru iria turabataraga ya 200 matudi no Ngai witu araringa kiama. Thaa ici turabatara ciringi 60,000 peke yake nigetha ahote kurikia kuriha thirĩ uria arakiri naguo na ni njui ni mukuhutio nigetha muhote gwika undu na koguo namba niyo i house screen-ini. So jetereire oro na ihenya muno makiria nigetha
ana wacira wajira confirm guci no watumire macio magata matano ndagweta thengi muno makiria ana wacira guci mo macio moka na ikwete. May God bless you so much. Ndenda kuma ha mbeca icio cigana, so please wewe hau aikwa wina maku matano ya kungiri imwe ika kaundu tuikirie kanyamu nigetha Ngai witu kurathime na ukorwo rugamite na umwe witu haha na Ngai witu ni agukurathima muno makiria. So yes, Rosemary Gashugu, thank you. I mean Rose Ann, ti Rosemary, shiringi 500. May God bless you so much. Niciatukinyira Ngai witu akurathima muno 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 makiria na akuonekanire ni undu wa gutikira kurugama na ithue na may God bless you so much. So no tuthiite wega muno makiria na baade ando macokerere 0720 090 090 657 657 chokera rege Caroline Wairimuto 0720 090 657 657. Yes. Caroline Wairimuto Abijana mwana na shiringi 200. May God bless you so much. Yaito kurathime muno makiria na no tugithiete wega muno na tugithiaga sister in law kana before to alitia na sister in law no nyende umereria andu aria maragerera kiundu ta giki kana makoretwo magereire no ne marito hiro muno kibeca gikwerewa niki giki kirathi na mbere family-ini na muno makiria ona trauma iria ingirira muci ni undu wa kiundu ta giki kuria ciari kuria andu wao kuria andu makoretwo na ndwari cia ihinda inene no uciumirerie o tugithiaga na mbere na kwamukira mbeca Faith muciri ciringi 200 ni cioka. God bless you so much. Ona we mwiroreri uratwirorera nditairio nawe tutumire kanyamu gaku namba ni 072 ko tunginyitana ithuothe aria turerorera haha icio ni mbeca nini muno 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 makiria tungitikira kumenya ati afia no twinayo ati thaa ici uguo rona Caroline nginya gwikinya ne rabatara mwire ni kiareka aga ne igiria mukinyika no akarigwo igagwo mwena uriku kuria no aririkanirio ni arahuta kumagara no nirio njira na maundu mangi maingi nguo no nirio ria gwikira so we ni urahota maundu macio mothe we maundu maingi thaa ici no erirwo we ni urahota na koguo thank you. Jairus daughter ni mbeca turatuma cia muiritu we hawita Caroline ni we ndiramwiraga nguthi gukora kule Nairobi West Hospital no Ngai aratuhuthiria murigo handu ha mbeca iria turatanya uko tukiruta cia nyihanyiha riu koguo turaruta ciringi 60 peke yake handu ha 220 na no tungiaciruta ri itikira igutuma ici 60 ndeci ni kindu maguo ni kurikia na ihenya muno makiria so gerie kuheka na nigetha tuhote gukirikangia na Ngai witu ni akumurathima muno makiria na bare ndamunengera uguo inyu ni nyumu ikarite na mbeca ndia turute tondu mbeca ici tutinathie kuria mbeca ciathie kuriha uria urakombirwo nigetha cirehwo na koguo no tuhote guciheana na wendo muingi muno 0720 090 657 na Ngai witu ni akumurathima muno ni ndiramenya rimwe ni tukaga tene makiria na andu magacoka gukorwo magicomplain baadaye mukire tene tu matoro ni tu understandaga no na tene ucio ni tuwi kuri andu mokirite na no mahote na kuruta mbeca icio ona aria mariokira baadaye tu no taru hindi tukiuma kuria kwa boru twarutite 130 na ndikane ni ciacokire gikinya 200 na twendaga 130 uguo kuri andu mokagira magatuma makiria ndikio twendaga hihi gwitia mbeca ici githaini kia na hutha 10 thaa 9 nigetha mundu wothe akorokira no ni undu wa mahinda twendaga kwihinda riria riho na tokorwo tukaga tene nigetha nawe tuone kana uhote gwika undu gutiri undu Ngai no akuringire kiama at any given time na kiama kiria Ngai agikuringia no ge uko gikiama kia mbeca no iko gikiama gia gukwehereria murimu tokorwo wanathie ukaigua we ndagitari gika ithimi ciothe ikona gutiri handu haraguthenia no we kuringana no uraigua kaigua mwiri ucio waku ni murwaru kwa mirimu ingi uraga ikaingatwo uguo Ngai agakuririkana tu
kiama gikaringika no kiringikaga niki ni undu wa maundu ta tutu wanahutia ngoro ya Ngai na gwika wega so ni nyendaga mundu erute gwika wega tondu gutire mundu oi rucio gutire mundu ukoragwo akimenya rucio so rucio rwina Ngai na koguo no wega kuhutagia ngoro ya Ngai na njira ya gwika wega so ndirehoka ati ona ewe hau ni ukuhota kuingira ithenya-ini na thengiu muno na producer akwa ndo ni atuma ciringi 500. May God bless you so much na no tuthiite wega muno makiria na ona ni ndikwa wikia ngiri ciakwa ta 3 uguo na ni no ngwikia ngiri ciakwa ta 3 uguo nawe mwiroreri oya thimu yaku nyenda mundu wothe participate nigetha at least mundu wothe akaigua nake ni part ya undu ucio itondu na ni ngira kire grupu-ini ndu anjekerire ona ni ngira ri grupu-ini riu utatue no arari grupu-ini na no ngiredia ota arata acio maranyitanire ri ona ithu turi arataku na ndikerekera tumire wa kunjikira grupu-ini no atigiri ohoro kagirutirio haha so 0720 090 na turahe na beno turahe yo ithuothe ginyandie tuhe na mbe okahora ucoke we nayo nyite thimo yaku nigetha turugame na mundu gwitwo Caroline 0720 0720 090 657 aya kenani jikesha kwa shiringi 3,000 tondu onako ndiraheana platform nengorio waheanire platform weli ni watumaga wanyita riu kai riu ni nani ngukondi mutaranirie wandu aria marugama na mwari wa ithe witu Caroline ona wetekira gutaranirio ndugakenage tu ririo uramukira mundu witu kenaga o ririo rarekereria Ngai one ha gwikira kuri andu matura megamu na andu acio ni makona muturire muritu marigagwo ni ki andu maheagwo tingania ni arathimirwo no nie na ndurekagiriria etikagira kurekererio no ko ni macio meri macio matano ngiri icio 5 nigetha nawe Ngai akuririkanage sawa sawa so ngiri cia kwitha tu ni ciingira so thank you so much Lucy Mureithi thengio 500 makuna ni maingira ndigiro na ni gucoka go participate tondu ona ndo mat participate aga no andu na ona ni ndikagia kanyamu kare andu ona ko ndona ngiri kana 5 no nditigagiре ona ni ndaigia kanyamu ni kai kari atia oro cio gakorwo ri mwega so thank you muno makiria kuri mundu wothe uraingira ithenya-ini orocio gakorwo ri mwega so thank you so much na ndenda wika mathabu tumenye tutigetie mbia cigana nigetha mwitikire kuruta toni ni njui ni mukuruta mbeca kuruta ni mukuruta andu aitu no nginya turihe thiri ucio tuigire ni wega gukuaga mathiri mene tari maku kuaga mathiri mene tari maku ucio ni thiri wa thibitari kuaga thiri wene tari waku nigetha onawe he hindi ugakona thiri na mundu ukia kuwe kimurigo kiu ni ukaigua ria mundu aiguaga so icio go twina ciringi 16 na 300 16,300 ucoka wongerere Charles Icege Ngai witu akurathime muno makiria ciringi 3,800 3800 may God bless you so much twitu gicioganagiririo haha ciringi ici twina ciringi 20 na 100 20,000 na 100 ugo tutigitie ciringi 40,000 ciringi 40,000 andu a Ngai nicio ndirabatara tha ici 40,000 we need 40,000 so no twika kaundu tha icio gututigetie ciringi 40,000 40,000 na nigetha turikiririe 40,000 nicio tutigaritie na weyururie muhuko onokorwo ni urutite kana ndurutite weyururie utuhe ciringi 40,000 nicio turabatara Nake witu ni kumurathima muno makiria gutire mundu ukugirite kuruta 10,000 kana 20,000 tuheanaga kuringana na uhoti witu so ndina mwihoko na ndina matene mukuruta mbeca icio tondu nicio ndirabatara haha na ndingiuma haha itaciri toba twitikaniri uguo mbeca icio ndirima haha itari na koguo inyu muranjindorera haha mwena uhoti wa kuhota guteithia mwiritu uyu witu tondu na korwo ndathi thibitari ni njui no mungetekera ndikana andu metagirira mona mundu ena nguo ya thibitari nigetha metekie ni murwaru
urenda prove iriku dawa ici producer ta monia dawa ici ni uri wahuthira nyamu teno we uranjindorera ati wagite miruki ugakora hihia na nyamu ino igekirwo miruki uraruta miruki kuma haha ni uri wahuthira dawa ta ici ciothe tuitangiriire haha so itikira gutuhe kanyamu teithiriria muiretu uyo turabatara 60,000 thaici uguo ni tuonete 20 twatigia ciringi 40,000 so itikira guciruta itikira kuruta 40,000 na Ngai witu ni gukurathima muno kiria aikorwo wahuthira dawa ta ici ciothe itikira gwika kaundu sis Grace abohorere hau ni ukuhurira Caroline baadaye so anatigua eni mokelia baadaye so namba ya thimu njokerere ingĩ nĩ 0720090657 0720090657 iyo nĩyo namba ya thimu no icigĩtagwo ciringi 200 nĩcioka. May God bless you so much. Sorry. So no tuthiĩte wega thaici ũguo twĩna ciringi 20,000 na 300 ciringi 20,000 na 300 so nituthiĩte wega mũno makiria auguo ko tugubatara ciringi 20,000 thaici ũguo nĩ kũrĩkia tũngĩrarĩkia no tondũ tũrabatara ciringi 60,000 andũ a Ngai twĩ andũ igana rĩa kĩndũ na andũ arĩa matũmĩte mbeca haha na matingĩkĩra 20 so tondu we hau ri itikira gutwikiria kanyamu so atikira gutwikiria kanyamu na Ngai witu ni gukurathima muno makiria na maybe he handu uma warie atugithiaga na mbere mwathani agocwo Ngai anenehe ni gukena ndirakena ni tondu ona ngereire mau maritu uguo ndiri ona hinya wa Ngai wa kuga ari moyo tondu gutire ndi ari arahera gite-ini giake kia unene na ni ngu encourage mundu gereire afflictions cia muthemba kana ikuhereire ici that wehoka Ngai hinya ucio wa kwihoka Ngai niguo tuturagia moyo ni turiraga na tukagirika na tukagia mathina maraturumirira tukona kari tutuireho no Ngai gitumi giake ihinda ria gugoka kuriha na gukinyanira ni gigoka guturirikania that twira wa bure na riu nie ngu encourage mundu uragerera affliction iyo cia muthemba merimu kana ni cancer kana ni chronic illness ciri family-ini etera Ngai na mwihoke Ngai na mumathio thio wake ni tondu we niwe anja na no tuheaga hinya na no tuheaga every providence kibesha kidawa ona ugi ucio wa kuhe ndagitari ugi wa kumenya megututhondeka Ngai wa moyo amurathime na amonekanire na murotuika tu agwetha hinya wa wanyu kuri Ngai na mumenye ni Ngai ugaruraga maundu. He's a restorer God. May God bless you. Okay. So thank you muno makiria Caroline na tugakena na tugacokia ngatho ni tondu kuingira thibitari na kuma ni guoko kwa Ngai tondu kuri marahuruka urio ku thibitari na ona ngacokeria ngatho mundu gwitwo Ann tondu kurugama ithenya-ini ria muturire wa Caroline ni gutumite agie na mwihoko na muturire wake ucenjie tondu no korwo ngiana kwa ngoro no akurora na niguo iga ni iguaga gucokwo ni mwihoko wetekera kurugama na mundu towe matuko macio mothe ti kaundu kahuthu andu ingi kone ni mundu ungi ni angiehereire oige fathamoni ni kuhika hikite kwao ni ti wito so ni njui kungiana kinya handu ukaigua na wanoga no kwigania reke njeherere kana ona nyume family-ini no tondu ni ndwikire muri ni nguire mirigo mingi muno makiria no Ngai na rekonoge so may God bless you so much. So andu Ngai njetereire turute mbeca icio na nigetha at least mahote guthie ni njui kukiria andu megucoka gutuma rita uguo ni njui hakiri tondu na most of the people arĩa matuheaga marĩ nja wa bũrũri
andu ingi aria matohea makonja wa bururi na still na Kenya nzia megukona mageragia muno no target nene ngwiciria ni tegoragwo nja wa bururi na maita maingi tungiuka mbere ya aingi ao mokirite ni gukona ndire kidogo no ndirehoka no guthie na mbere na kurutwo na ndirehoka gwikinya kindu thaa 10 ni tukuhota kuma update mundu gwitwo Caroline gwikinya githaa gia thaa 10 ni jubation ni gukorwo ciganite toria cia mundu gwitwo George Bro cirekire na tugacokeria Ngai ngatho ni kindu kiri nyuma na bata na kio muno ona ti mbeca ta ici target yakwa nene ni yuma andu aria mekuhota kurugama na Caroline na clinic cia Caroline kuyumiria andu ana at least andu ana kana oneri ini getha mundu gwitwo Caroline ahuthirwo arithiaga clinic inya no menye ta riu psychologist acio na psychiatrist the monagwo na mbeca na aigao mationagwo na mbeca nini aigao igwa mundu arona na ngucia monagwo na raithi muno anga 2,000 aingi ni 3,400 so dinama kwina mundu wi haha ungihota kurugama ithenya-ini nigetha ahote gukorwo akirugama na muturire wa Caroline akimuteithiriria guthiaga clinic at every time anathie clinic ugakwa gubatara consultation fee ya 4,000 akorwo ni arurugamaga na Caroline clinic itithiagwo atio hindi uguo ciothe itingithie mahinda mamwe so no ungihota tu kunyita emu uge Caroline ugithie ya maitho njiraga ya maitho ni expensive uthie uri haga bicana 5,000 ici ingi ni bicana na ndutarite dawa utarite dawa irio kuheo dia Aga Khan Aga Khan yes okay so tuge atiriri aikwa wihe no uhota kurugamira iyo ya maitho ithiagwo after how long every 1 month or every month yes uguo utumagire karo ciringi ngiri ta dawa cikinyagia Afrika tuge pa clinic hindi urathia ya maitho huthaga bia ciana 10,000 so aikona hote gutumagira karo ciringi 10,000 o mweri irugamirire clinic ya maitho no kogika wega muno makiria clinic iyo ingi ni no ya iyo na huthaga bia ciana ino ya thyroid itindo ndirikana ndiganirwo muno 3,000 okay so katokigira free 5,000 ni undu wa dawa ungihota gwikaga uguo o mweri uge ni ngurugamirira clinic iyo ya thyroid uge ni uri rugamagirira ugatuma 5,000 o mweri no ko rugamite na muturire wa Caroline kau ni kaundu kare mundu ugaga kau ni ko gwikira Ngai mwaka uyu ungi ikuiga kaundi ndi ukigwa ukarugama tu ukoiga itheritirigie maundu maria mangi o mweri ndikagia 5,000 gwi Caroline akarugamirira maundu macio kiu nikio nyuma na fatana kio muno tondu kiu nikio ngimuhe pressure muno tiona ngituika ni ona wira ndakihota gutuika stable tondu clinic icio ni nyingi urakora ni gukua mushara waku wothe clinic iyo ingi ni riku psychologist iyo nayo iyo ndajitie to ni hindi ara discharge ro ugo ni hindi akwambia ni hindi akwajia okay wodare sure iyo tutire sure haya iwe ge psychiatrist ya agathie in 2 weeks time ya discharge ro Thursday ugo ndamuonete tutioi okay ya mweri 23rd December ni barambiriria clinic 23rd December icio citirariho ni hindi irongererekeire hindi no citirariho ni hindi cirongererekeire ruko tutimenyete cirikoragwo ci mbeca cigana okay mundu ngenda kumuria ni ari na igatuika ni bia cigana namba yake ni twaheana haha na wari angi magithie na mbere na kuongerera mbeca icio nginya ikinye icio cikwendekanaga na to uguo tu acio turabatara clinic mwitikire kwiyumiria Karo ni akunjira tuguthie na mbere na ku update andu so thank you muno makiria kiugo kia mwisho Karo tukirikia ino no ngwendaga mbeari okay eroreri gucokeria ngatho ni undu wa kwirutira ona mundu gugutumira igana riaku kana 500 kana 1,000 ni kwirutira kunene muno Ngai wa muoyo murathime na mumenye ni kuri Ngai matuini kwikorwo ni Karo uri muoyo thaa ici no ri arahanaga Ngai wa muoyo murathime yeah tondu ndarari handu hega taru hindi yo nigetha heo transfer ndetirwo ndi wira-ini ndahurirwo kuma wira-ini niguo ndakoraga hindi no aumite gitanda-ini athiite na woka mundu taretwaraga ni oya woka ni kura arora na kuko Ngai ni amuhonokirie kumana na macio mothe ri na niwe haha uretwara ri na ni araria wega ri kuri Ngai matuini
koguo reke tuture twihokete Ngai uyu to ni Ngai utacenjagia no akorwo ni agereire ruo miaka mingi no bado hena destiny yake ndarikitie wira na no kuri ona andu ingi muno arenda kwehuta riu hindi arari muru muno hwairi ni ndiramwiraga tu ehe hinya ni undu wa andu aria mamwetereire athia mahe hope to kuri andu ingi marabatara mundu take kuri mundu uritwo ni hinya ndaramenya kwanjia nako no karo arugama hunjia kana mwariria ri agacokwo ni hinya akona ona make maria agereire ni manini ona dawa ta ici ri we ringi anyuite dawa cia mweri umwe ri akamenya onake no ekuhona ya Ngai wa muoyo amurathime okay ona we Faruthi Ngai akurathime ni wira mwega urutaga ti kawaida thank you na ndukanoge okay Ngai no yongihota gukuriha ithu tutingihota no Ngai yongikuriha thank you so much so tukirekereria Karo Mwathani agocwo ni gukena ndirakena ni tondu wa Ngai uyu ni Ngai nyendete muno makiria tondu tiga ni Ngai ndingiri uguo ndi umuthi na ni gucokeria ndiracokeria Ngai ngatho ira riria ndiraimirio Janika my sister keho kanini he mutumia oranginyirire wokite kunyona Metropolitan mujaruo aranjira arenda kuhonoka aturire Ngai wa Karo wow na ni gukena ndirakena ni tondu it is not in vain gutungatira Ngai uyu na ndirindi kurutira Ngai wira kuri arenda kunginyia angikorwo njira yari through this pain na ukagia umithio wa Mwathani ni ngacokia ritwa ria Ngai ngatho na njuge ni wega thank you muno Faruthi Ngai wa moyo ature akuonekanire na akurathimite na akuongereire ugi na akureithagia njira-ini ciaku ciothe amen God bless you amen so thank you so much marari wa Faruthi wa Thayo TV tugukinyia hau na tukwihoka ni nguthie na mbere ungi updateaga uria maundu maragikara na ona andu acio meyumiria Karo ni ekunjira na no tuku update nigetha muturire wake Karo ni kuhona na Ngai witu tukwihoka ni gukuhonia itundu tuhota gukiuga andu acio monekane clinic ici ciaga gutino citure nona so imwitu ni Karo ahone nigetha ona clinic icio ithire na maundu nigetha muturire wake hote guthie na mbere uguo undu wothe ungikorwo wikirite muturire wa Karo that pause a pause ire ya kiria riu nduri na hinya undu ucio so Ngai witu ni munene gukira maundu maria maiko marugamitie muturire wa Caroline na koguo ni njui Ngai ni agwika undu na muturire wa Karo ni gucenjia so thank you so much and God bless you we watu makanya mugaku we gutuma na we ukurutira kurihagira Karo clinic Ngai witu akurathima muno makiria na ndukanage thank you so much